agithaga kenga ni kiambiriria ni ta kwa karito ateithia kwa kareja na niete mwega geto kamenyererwo na ngari ithio muri mwega Yesu Kristo na kiondoka tukenga wa matha rwaka gwithayo twarokera kario wa wega twotoria twagireire na ribatirio ndonge ni twakura. Sasa Waislamu wote na wale ambao wanautamani Uislamu, wasalamu alaikum la habdurahi wa tresu hape mubarak. Wanautamani Uislamu. Utamani tigwete kia. Utamani kueliberia. Taberia regega idisio. Haya, Waislamu wote wale popote walipo katika nyanja zote na tano wale wanao utamani Uislamu, Allahu durahi wa dhikri mudarak. Ndio ndio kwa hao. Assalamu alaikum. Eni. Ndio kwa hao le. Ginya ala meteketi Islamu le. Iditi wana utamani. Wana uamini. Ni kuamini tukutamani. Wana uamini. Wana uamini kwenye dini ya Kiislamu. Wasalamu alaikum. Alaikum salam wa barakatuh. Waidi amdarak idi. Idi mubarak. Idi mubarak. Nematotaidia muno. Nematotaidia muno ndo rathi gukoya muthenya wa muthi. Ukerewera. Nemata? Ukerewera. Ni matithia muthikiriria. Rĩu nyonaga ndĩ mũteithiku. Muthikiria gũteithĩka ndiko na gatogo niĩ ngoragwo ndĩ sawa muthikiria angĩteithĩka ngauga nĩ ũguo amawĩra mamwe nĩ maritũ reke tũrũmĩrĩrie ũngĩenda kwaga kũritũrwo nĩ mawĩra tuĩka mũnene director CEO no ayo kawĩra na ndũrio nĩ mũndũ captain ũrĩa gũkorungure no nginya ũrute wĩra ũkũrio anytime where are you keheja rĩu anene marathikĩria kana kĩwĩra no ũrarute metereire flight no arutĩka metereire flight cia gũthiĩ kũrĩa Mombasani nĩ kĩmũrere Madagascar mathiĩ Madagascar watigathaka locally aca bas mũcemanio ũyũ kũrĩa Madagascar na twana ithuĩ tũrahangĩrwo rĩ reke ithuĩ tũkenga ndio doge na Islamu tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũhe kĩ thigũkũ Akristiano mũratũhete o rĩngĩ last week batwandũrakĩre Easter yes ahĩndĩ thengio nĩ mũratũhete Diwali nĩ matũheaga ni harĩa gũkinya hara December-inĩ Diwali ndũheagwo thigũkũ ni tũkeagwo ni ahĩndĩ makĩrutaga wĩra mwega mũno akũrino mũtũkuaga atĩa maire gathigũkũ kamwe ona gagagetwo heze holiday kana watara wa matha holiday ona kotokera tumena ndarama fara ithuothe gathigũkũ kamwe mũfu tũbangĩre itigwo nene wĩciragia atĩa karangu Danieli Mũkũrinũ Zakari wa Ndaro mũcemaniei nyambere mwendaga atĩa mũcemanie mũtũthondekere kĩrĩa na nĩ tũmũtambũrĩte thigũkũ ĩmwe ona kona ya kutandara maja ciume you see ona ngoro nĩ twana twethe no etwo Ribaika holiday ko mũthenya ũmwe tu twetherĩtwo nĩ tũgwetha kamũthenya kamwe nĩgetha rĩrĩ andũ tũkamakahota kũhurũka Ribaika holiday kana eto Saika day ya ndo Saika elikiki kana elinai Ikobe revival day gũkũngũĩra kĩhumo gĩa Ikobe na nĩ twĩ no atoro gũkorwo Ngai watorori nĩ atarĩirie akiuga atĩa nĩwe kĩhumo wa discovery Ikobe rĩa Ngai koguo rĩ kĩhumo no thigũkũ gĩa kĩhumo Ikobe thigũkũ ya Ikobe akwĩra cagatha biũ thigũkũ ya Ikobe nĩgũkorwo toria Wanjiko wa Kibe nĩ niĩ ndera
Ni ari kumbi. Oh, ulia Wanjiko wa Kibe. Bana gusogotha Bishop we. Oi. Ni ari kumbi. Oi. Bishop ndari kumbi. Oh. Bishop Wanjiko wa Kibe. Guy. Bishop Wanjiko wa Kibe. Sogotha. Gakurinire. Sogotha fio. Niende. Gakurinire o mwecimu Wanjiko wa Kibe. We na tariria Wanjiko wa Kibe mwecimu ari. Idoke gwata ikombe haha. Ukiuga akihumo ge ikombe ni watoro. Watoro no muheani horo na watoro akiuga no muone ikombe. Na kama na tokiatire watoro akorwo we no muone ikombe ri. No muone ikombe ri. Mucio ndo turegete. Ui. Ithuere itu ndo turege. Turegete ithuere ni ene ndiro. Ika. Kai tu nao. Ni diareti. Watoro ule no ke. Mwana ikombe. Na atoro ikombe ri gutigere na kire na kanyamu. Tuga no mwana ikombe na retire kindu. Sogotha fio thina mbere. Na ogone kai mwenda gututia watoro ututie twekera ki. Twekera ikombe. Sogotha na fio. Na nijwe no ajetia ni ndonire ucoreta handu. Uretwo mbica. Ulia Wanjiko wa Kibe ri agukwira. Ndera we. Ni best yakwa. Sogotha na fio. Wanjiko wa Kibe mwecimu Wanjiko wa Kibe ni best yakwa. Alario. Tekaria ke. Wanjiko wa Kibe. Akario gwate. Niona ndiare na uru. Ona Ngai ni muira. Ni na tini ndabutanire. Ni angona ona oguo arauga ati ndamuingatire gukorwo ena giko. Ni na gutire handu ndamuingatire. Kogokete. Kaya butirwo. Oh. No mufute. Atere. Ndoi kala kaigwa ngania na futirwo ikaranga ngania na futirwo. No mo nego fute. Tareke twari cia muoraka. Nego fute angi. Asa tigo futa na tha ici 2012. Goko. Goko tigo futa ne. Goko ne ko ya ndero kauma. Kai. Yo korone bizo. Kai. Goko ne ko ya ndero kauma. Wadesa. Handu Bishop aingatirwo atia na giko. Tena giko. Akaingatwo nu. Wanjiko. Sadra giko bwe nawe. Ana diko nyitete rauga haha ne ko muigirira. Ai. Akiuga. Aingata Bishop. Wanjiko wa Kibe. Akamuingata Cambodia. No gwecia hindi hori. Wele musega. Aya, kwa uwale. Ai kona ingatetwo ri. Apparently, akiuga. No na ingatetwo ri. Hindi hori. Uria twahanaga ri, ona no inge ingatirwo. Madam ucio ndai na uru. Mware na giko. So dikonero. Na gikoro bakire na gikoro ni waikaikarete. Na ndaikaikarete ri. So ni waitaitaita guoya. Ri. Yo wauma na Ikuru direct. Na ndia. Bishop pole ndukana make. No wira terere. Jwa getiga wira. To back. So no na had the opportunity. Exactly. You see? Bishop wa heinya. Na ikombele unatika naga kedu. Na pasta Charles Kefogo wesiria muno. Kefogo kera ko. Trela ikombele ya Ngai. Watorauga nayo ikaikombele ya Ngai. Ekira indo. Bishop akauga ikombele ya Ngai ri. Mundu akauga mutu dia kwa kanya mwake. Gakuruma. Na kapasta Charles Kefogo ri ati togake kioro kia Ngai. Pastor Kefogo ni tigodo kia rathukia. Akauga. Pastor Charles Kefogo. Akauga. Ati togake kioro kia Ngai. Ngai akagate. Tukuno karigo mundu ukahingukaga. Pastor Charles Kefogo. Na Pastor Charles Kefogo reke ndimwire. Mona ni mabeste. Nituguka kukanitha-ini.
ito teithiririe no amenya mai mokire makimomora kioro kia kanitha kioro kia kanitha ni kioro kia Ngai riu nake ri ni kwaga kwaria ni kwaga kurehe uhoro ucio kurehe na cigore wagiriire kioro kia kanitha agirwo kuga kioro gia kuria kanitha-ini kioro gia kanitha ni kia momorirwo na nenda tumu support na ni tukumu support torikia kioro kiu na githondeko igokira kiria kia mbere no ndakauga no uhoro ucio ni twanjiriirie no kwajia kuga ati ni tugake kioro kia Ngai ri no mahitia ti make ne kuremwo ni kurehe ki Ngai athiaga yuraino ni kurehe miario kuremwo ni kurehe miario ne koru na ndekurio na ithuĩ tie mwana tũrĩ ithigo te mwana tũrĩ ithuĩ Asa ithuĩ twana kũgaragara kũrĩa tũkaumĩra ithuĩ tũtirĩ rĩu no nĩ wauga mwarĩ nage ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ witũ no mwarĩ nage kana nũ andũ othe nĩ aitũ kana nĩ bisofu he mwana yo kana nĩ wa toro kana nĩ ũrakaga kĩoro gĩa kanitha tikĩ kana nĩ my best friend gũtirĩ mũndũ tũtarĩ ithuĩ twĩkĩ kana nĩ Sabina ithuĩ othe andũ othe nĩ aitũ yes na no anyway tũthiĩra mbere andũ othe nĩ aitũ tũtingĩrekia mũndũ no ona nĩ hagĩkore Ariama ndiarĩ wa kũhũrĩrwo hĩ Ariama mwarĩ na gĩko gĩkũrĩ ai ti nguo ciarĩ na gĩko caca nginya mwĩrĩ to nguo nginya mwĩrĩ ũtiĩthambaga ona korwo nĩ ũgwĩthambĩte rĩ angĩkorwo ngũthiaga handũ na ndĩna iratũ cia plastic na ndathiĩ kũrĩa gũtangatha kijambe na nyume kicĩria nĩ magũrũ rĩ ũkĩingĩra ũguo ti gũtogora toga atĩ ona nginya wario na microphone mũthikĩrĩria nĩ araigua mũnungo wa kũgũrũ waga gĩko nĩ ma tũtingiaga kũingatwo tondũ nawe no kũingatwo waingatirwo atũra hau ũmũthĩ mũnya wa profesa thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩtũkorwo tũkĩrũgamia mĩciĩ andũ nĩ monaga mathĩna andũ nĩ monaga mathĩna na mũndũ rĩ tagatinde akĩburemu mũndũ ũrĩa ũngĩ andũ a Ngai mendeke itwendane igĩenda andũ a Ngai twendane tondũ Ngai nĩ wendo Ngai nĩ wendo he bata tũkanyitana tũkendana tondũ na maũndũ marĩa twĩkĩte na nĩ twakenete mũno twĩna mũndũ ũngĩ rĩu tondũ nĩ atũgũragĩra nyama mũno rĩu mũthuri ũngĩ agatũgũrĩra nyama twaga mbeca cia ranji tũkamũhũrĩra agatũgũrĩra ranji agatũgũrĩra thubu kĩrĩa mũndũ arenda ũcio gũthiĩ handũ agakwĩra agatũrĩhĩra nginya ngari rĩu no mwena ũtha icio mwena ũ mũndũ ũcio endaga twaingĩra mĩtambo-inĩ rĩ tũkauga Jesũ hatirĩ wĩra akoragwo na gatonya awacimeni mũthĩkarĩrĩ rĩu magũragĩrwo na gatonya mũndũ ũcio nĩ twarĩa mbeca ciake nyingĩ mũno nyama cai thubu imande bata nĩ mwakinya mĩtambo-inĩ muge Jesũ hatirĩ wĩra na nĩ maugaga na ithuĩ nĩ tũĩ tondũ he wĩra rĩ tũtikuga auga ndanatũigua rĩ tũkamwĩra tugire hĩndĩ ĩyo eherire kana tugire twaingĩra ũguo
gatwita hindi ingi nyama thubu cai imande chips kimande Gocokire tukira ntwerire twaherire kwi Ngai tondu mundu angikorwo mwega kana e muru ndukanakenerere gukua gwake tondu muoyo ni wa Ngai nima muoyo wa mundu muru kana mundu mwega muoyo ni wa Ngai na mariko ni maratwira ona ke Ngai ndendete gukio kia mundu mwihia no makiria mwendaga mundu ucio erire niguo kwina muoyo wa tene tene ni twaherire tondu tugire muthuri ucio ni ahuruka ni ahurukire twina twenye ni twakenire muno na tugithio haria twari tukiria nyama tukinyua chips tukinyua thubu kimande Ngai tuohere Yes. Narogamia Monsieur Professor. Yes. Na tukwambira kundu gwitagwo Nyeri. Nyeri. Uri arware. Uko na mundu wetagwo Johnny. Johnny arauga wakarinde geithiria Professor. Mutumia wakwa niandikirwo wira mieri 3 mithiru. Mutumia wakwa niandikirwo wira mieri 3 mithiru. Yes. No ndari agura ona ki. Nekeki oru nake Professor tondu andikirwo mieri 3 mithiru na ndari agura ona ke akoria nekeki oru nake Professor tiarihe mieri 3 tiga we toria jais mugwanja ndio marahothanira uru mieri 3 tarihite mundu agoda ulite onakire mushahara hatari tiarihe Gathoni akondo gwetagwo Makuyu Professor Gathoni kuma Makuyu. Good morning Professor. Muthuri wakwa handu-ini ha ciumia 2 ndariaga mucii muthuri wakwa handu-ini ha ciumia 2 ndariaga mucii okaga akomete na ndari nginya story hihi ni keki oru nake Professor ena thina wanda ena thina he muthina wanda witagwo riri urehagwo ni kanyamu getagwo oxymorphling chromatic syndrome kaunya mogokaga kaigwa ruda iumite ka ndudura ni thina wanda story na cioraga niki story na cioraga niki ndaumaga ka ikaruta ka chemical ko gweta oxymorphlic chromatic mundu akabiga story atiga story akare mone korea no ngari akondo gwetagwo rimuru kari maze no ngari tani akioria kiorio no go nowe no ngari akondo gwetagwo rimuru ndangera gucokeria ona ko nowe na muikari wa rimuru agaitheka sana good morning wakarende na Professor yes thikoici ndiraria pio na ndirahuna kai thikoici ndiraria pio na ndirahuna ni keki oru nani Professor ino wori oguo no ngari ena kahuka ihe ana kareko eke gutaria kahuka ihe oiko na kahuka ihe nduhunaga tondu ngirora wega kahi tonja kinena nene kuikorwo kwina ndia kwina kuu kwanyu kwina mohikita mana kana matano gutire handu twenda haria okio itaguthie na ndie biu na ndainuka ndie na ningurete gwitu na ngue na ndiraria kauka ihiri tiko ka andu agima kana gatwana koguo ucio aturia no ngari ena kauka ihiri